kano gatabarĩra ya Kimuri na ndio na mundu gwitwo Timothy Nderitu Waihura ari standby nigetha akora gitwarithia hau hangi mundu gwitwo Waihura kuhana atia rucini ni kwega weekend yaku irahana gatia muthuri nie ira ndwere mundu akinyia miaka eri ya udena ru uthia kahora ndukangora ngeria pizza ta Brendan mena masi ni kuria Pomegranate sefe no Pomegranate Pomegranate wacoka ugaka kariko ka gutherukia ndoba haria mwena-ini riu muthuri ta kagwa njage gucerera ri riu mugatherukia kanyama na mugekira maboga na mugaguthaga biribiri kanini na thubu na gathubu kega na riu ni ukoragwo uhetwo rutha ona ngihota gwikuira kiria huthagira riu ithui ni tweherete maundu ma gugikanio muno ha ni ugikora muno kinyua gacuru rucini as supposed to cai well ucuru ni njitikitie unyuagwo ni ciana ndanyuire ndi munini nginya wa mandacu na ndikire na thina tondu ona mandacu ndirakibatara magwikata riu taithwe na kakwa njari twendaga tu o oro munini wa kurangira mucii kutinda ukijugiriria nganyue cia mandacu ri riu niguo nyoneki ni tuikarangite thina ya ngai we thengio muno muno gwitwa Waihura ete kugiririo akonyua ngaki riu ta muthuri to uyu ri ekwenda erutanirie niguo oneki haya umuthi tukimura ngatheti mundu gwitwa Waihura ri he story gwikitwo audition-ini muno uhoro wigi uhoro wa thitima na gwatika kambuni iria nene muno ni cenjitie kuingira uhuthiri-ini wa solar ni undu wa frustrations kuma gwi Kenya Power na turana kama gwa atiriri Kenya Power yarega gwibanga wega ri ni gukorana na kambuni ingi ciari na ngumo muno guku bururi-ini na thi yothe handu ya ruma wa mundu gwitwa Waihura umuthi ithaithanaga cicoke kocia heo kanya kangi nie njuwe arata akwa matumagira Kenya Power ta backup kani ore kani age they don't care tondu well no ne kibataraga capital nene riu tondu ringi ni ukibatara betri ira kinya kuma miaka 10 miaka 20 pano sicio ragitumira ri itikire cia ina uyitumira cia mabũrũri maria muno ma Europe nikire na investment nene kuma kindu 700 nginya milioni 1 no ngitara githinji mbeca iria urihaga cia thitima o muthenya ri taundi wewe utwagira cigana no ngitara mbeca icio cumulatively kaba gwikira solar na riu namenya kire kiratuma andu na mathi gwi solar ri taru ni mekuragia atiri gatheti-ini tondu horo ciuma mwikirire uritu na ni wega ndakwiri uguo tondu nju ni maundu muko mukiaria nginya na professor hihi ni undu uria bururi uhana thogora wa thitima wina goro muno na ugacoka akorwo ina frustrations ati ndure sure ati kana thitima ona ni ugakorwo nayo rucio ke gutigire kiharo nigetha mwarangie na professor ucio ni githinji na iyo tumitaga energy transition ona nginya ngari taundo ni na Kamau nyaratiga mirau agoka na gacaketa kanini tondu githinji umenye o githiaga riu kwina ngari ugwikira hari kilomita imwe iranyua kindu 24 kilometers no iranyua hari 1 liter igathie 24 kilometers or 18.5 to 24 kilometers koguo iyo ni yoretwo energy transition twakiambiria na ithagumia ritu ria umuthi ithagumia ritu ria muthenya wa umuthi Danieli 2:22 kamuharika no ni kuri Ngai uri iguru uguranagia maundu maria mari hitho-ini no ni kuri Ngai uri iguru muno uguranagia maundu maria mari hitho-ini ni kiugo kia mwathani Danieli 2:28 ndena Professor Peter Kagwanja muthuri kuhana kwara muno gatura we are aging gracefully ni twitikirite nduragia migutha mundu ito ndigetekira tondu ni kwa aca ni gucera na thuthi ukamenya hitho magakwira haria mundu ageraga no gathie tene tondu kuri amwe mune wa thuthi no wambiriirie maundu mathiri mathukite ukamenya tumete turi uriraga ngeithia andu ni ngatho muno ndu wa kunjita uhoro wa Kimuri ngeithie eroreri aku Kimuri handu maruma na tukiuge tugwicira wega giki ni kiambiriria gwiciria ni rita riakwa ria mbere kunjita mwanka mweru
nitwaritie muno no ndirikirira korwo ginyite guku uguo ngwiciria tugwicira wega ni thengio ni njuru tieregaine na no ndagitanya Mheshimiwa Mubingaru akiri mubunge wa East Africa Legislative Assembly tajiratiriri tukiambiriria muthenya wa mothe Africa Union we ni koragwo na ikundi gitagwo Africa Policy Institute ni kiki Africa Policy Institute ni think tank ndio kana no gukoragwo na andu metagwo captains of the industries yani aria makoragwo makirora iganda cia guthea mutu cia guthondeka maguta ithuĩ twetagwo captains of the knowledge industry not knowledge economy knowledge industry tondu ithuĩ tu think tank ni produce knowledge ĩrĩa ĩgũ shape kana ĩgũthondeka policy making nigetha andu magithondeka maundu ũgĩ ũrĩa ũkamateithia ucio nĩguo tu producaga ugacoka watukania na strategy ugakuhe direction uguhe mundu options igire ithatu inyati haha no gere haha kana haha na wagera haha ukuono wagera haha ukuono uguo nĩ twetaga the role ya knowledge industry ni put on the table ya mara make decision ugi ũrĩa ũngĩgũteithia nigetha ndwagithie gwaku nyũmba kana uke maundu mamwe urona mundu agiukira agathie market harĩa Limuru kana harĩa Gikomba ukoka na kiundu ukanirira igacoka ukaigua nikiahurwo nginya ni igoti magoti magakihura raia gakihura maria mangi ni kuonania nduru raikara thi uhinyie maundu mariku ucio niguo wira wa knowledge industry Africa Policy Institute ni atuteithĩrĩirie gwiciria uhoro wa foreign policy itu Africa Policy Institute ni atuteithĩrĩirie gwiciria uhoro wa new constitution Africa Policy Institute ni atuteithĩrĩirie uhoro wa strategy ya kuhurana na itoi iria citagwo violent extremist including Al-Shabaab na knowledge industry no atuteithĩrĩirie uria tugwikana refugees itigatunogie guku uguo policy icio cirĩ inyarĩ icio nĩ twĩtĩagĩra mũno na nĩcio tuthondekete na ngakiona kanyamu nani ngakota kugura gacati ngagora ni utongete ile twacemania na ndikagura kindu ni urire no hatire thina tondu riri ciandari itiagaga thengi muno tareke andu moe karamu na karatathi na njoo no ndagitanya Mheshimiwa Mubingaru ya turaria horo wigi Africa Union Commission professor niki ndenda gutware ta adjunct professor thĩinĩ wa University ya Nairobi tageria kunjiguithia tondu andu mari kwaria muno oro igi siasa cia guku tukari horo wa referendum tukari horo wa kahua tukari horo wigi ciama tukari horo wigi no matimenyaga ati twi thĩinĩ wa global village na kira kiratuma ona muthenya wa muthe twaria maundu mayari ni tondu Africa ina vision ino 2063 ni wega andu mamenye gitumi higia kwenda giti kiu na tukiaria riu na andu aria mari thĩinĩ wa knowledge economy we uri captain ya no rukuna knowledge economy maranjira atiriri mundu wothe ureciria wega a target Africa tondu by 2050 twakorwo turi andu bilioni 2 twetara kindu bilioni 2 na riu thi kindu bilioni 8 thĩinĩ wa thiri no ni ina economy nene muno riu kiuria ni giki Africa Union Commission Africa Union ni ndui reka twambe tuge atiriri 1963 hindi ya Jomo oyaga wiyathi wathani wa bururi uyu kwari na athuri angitani Kuruma na Nyerere na Sekoture aingĩ magitukana hamwe makiuga atiriri ithuĩ Africa either to hang together kana tutuike hanged separately uguo mabũrũri 55 ma Africa makiuga ni meguthii hamwe magithondeka kiungano gietagwo Organization of African Unity kiungano kiu giaraunchirwo Addis Ababa na Addis Ababa igituika niyo capital ya politics ya Africa kuma hindi iyo nginya 1990 Organization OAU Organization of African Unity kuma 1963 nginya 1994 Africa OAU ikiachieve kindu kimwe Africa yothe gituika free tondu hindi iyo niguo apartheid yaguire South Africa ni atuika kiria part of Africa Namibia Angola ciothe yuka riu mabũrũri macio 55 ma Africa they are all free no 55 ni South Sudan ni tuongerera riri Saharawi area disputed ya Morocco ini no actually Morocco koni ni Morocco ni haha angeroiga 54
tondu matitikitie Sahrawi niki ni bururi kando no within the African Union ni member state okay ikyo nduga 55 tondu turaria horo waki wa Africa Union uguo ngikaigua ngiuga hingi 54 umenye hari mundu morokani urathikiriria ndenda igue ndiri muregenyuki uguo ndo hata kuko ita Kenya uria tukiri na horo igi Sahrawi na Morocco Sahara Republic no marehe disputes no marehaga matugiite muno na tukagiana nao na hari mandu tutagiaria haha gukorwo kuri mundu urare kiagararu ni no ndu waki wa Western Sahara macio turaria hindi ingi ihura uguo by 1994 Africa Union Organization of African Unity ni achieved kiria yendaga tume hau na ihenya tugiciria atiriri no nginya tucenjie Africa Organization of African Unity nigatuike modern tukiambiria nyamu itagwo African Union na yambiririe na nyamu itagwo Constitutive Act of the African Union ni ndari mwe wale ma gakurufuka intellectuals ni ndoimira America ndiokire guku ndathire South Africa giandikwo ni kiungano gitagwo NEPAD kiatachitwo office of the president ya Thabo Mbeki nigetha tuteithiririe African Union ku reform tutukiandika maundu maingi muno tutangihota gutariria safari no ni undu uria makiri maraihu no undu uria wabata ni atiriri ni twaigire ni gukugia na African Union na African ni kugia na executive yayo etagwo African Union Commission na togoragio ni chairman na chairman wa commission hiyo ni CEO wa African Union and board of governors kana board of directors African Union metagwo heads of state the 54 macemanagia summit ya African Union kuri Addis Ababa ni hindi maroimire Addis Ababa twi hamwe riu ri macemania ni magatua uria makahitukia matho maria mothe magirwo kuhitukio policy iria ciothe ciagirwo kuhitukio riu tukoiga atiriri African Union ni yathondekire kindu gitagwo peace and security architecture na njira ngui thayo wa Africa ni wa bata muno tondu guo kuhota gukohotithia Africa ikorwo na development kana uthii wa na mbere uguo twakinya hau ri ite icio gitikiu kia commission ni gikoretwo gikirotate gikoima kundu gugwitwo North Africa gathi West Africa gikoima West Africa gathi Central Africa Republic Central Africa gikoima Central Africa gathi Southern Africa kahinda-ini gaka ri kirongoreirio guka Eastern Africa waiga Central kwa Bokassa North ni tistic flori area Gabon hiru mbere kuria ni ndo mafuri maingi mara mathago ni Faraja maingi muno taru Gabon kiumire Gabon mundu gwitwo Jinping wa Gabon kuma Jinping rathie Dlamini Zuma kuma Zuma mutumia wa Zuma kule South Africa kuma riu South Africa kirathi Central Africa niguo kirakorire mundu gwitwo Mehmet icio weho riu kuma hauri kiagirwo guka kundu kuriku mafuri ma East Africa mafuri ma East Africa ni mariku mafuri ma East Africa ni kuma Sudan South Sudan Djibouti Ethiopia Eritrea Somalia Kenya Uganda Tanzania Burundi na Rwanda na riu wekire Congo because it is in the East African community macio mo mafuri maneta wa Eastern Africa so riu acio ofururi ucio riu fururi ucio omwe wa macio mothe ri no urute candidate no Kenya ni raruga banya ikaruga haria mbere wiragwo ati mucinga uyu wa 100 meters ukona kuri mundu tishukire akerwo kahurwo maita meri ucoke no ikahurwo meri ucoke no ritariri Kenya ni rageria kuruga kabere no wega tondu strategy na wiri mbere itajira tiriri ni nguroraga renda kinu mashimo ni akinya academic qualifications na relevant experience languages and required skills iria ndiona irabatarania haha ri ni maundu marogo kuri hari gite kiu gwiciria kira kiroragwo muno ni riri ni peerage ni kuga tiriri kirugamo gia kuri no muruna kirugano gia kuri no gwite muruna kana gwite wakini kana mundu twana nyuanira no ndungikimo ni wathiomo ni ndungikimo na kuria ni ukinyitie kiwango kiu tondu na wathiomo ri kilo cia kuri cia thimwo ni iroka icio tongoria uguo wambia korwo wete gaturo hau mbere teke nguhe examples
hindi ria gite kiu itaria mbere kiahirwo mundu wetagwo Alpha Konare wa Mali ari president wa Mali nona wa keriri Jinping ari mundu wari candidate ya presidency na ari minister wa foreign affairs wa Gabon na ugwa na igweta agacoka gasupportwo ni France tondu ni mundu kina igweta muno wa gatatu ri ni Dlamini Zuma na Kenya arugamaga South Africa na muthuriwe ni president no igwa ni akinyitio hau gike gite kia munyanya wa kana ri Mehmet ni ararugamaga kuya Chad na umite from the royal family ugwo ni arari candidate wa presidency yake ya Chad no nigetha daga kagiane na andu akeherio agatwarwo kou nigetha son ya Idris Deby etuike ki president avorogamira maundu ma ndoke maigwa kundu kungetiga thiini wa university etagwo Kimuri tukwamba guikiria niguo ngoro nginyita ugeni ningi mwecimu Mobi Ng'aru na atumitwo anjiraga ati ona umite kirima atumitwo ni kiama kia ODM no gituika ni wateithia muno bururi wa Kenya kuria East Africa Legislative Assembly kuria mwena wa Arusha ona njui ndagite number plate yako kugutuko tukimunyita ugeni kaida atari hara tuikirie twamba tunywe tumae tucokerie kaida atari haraya.